Gũgĩkinya mweri-inĩ wa 10, motungata ma ũrigiti mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ guothe bũrũri-inĩ maya gũtharara wona thirikari cia kaunti ciaga kũhingĩria arigitani marĩa mendekithĩtio. Nĩ mũkana ũrĩa ũrutĩtwo nĩ ngwatanĩro mwanya mwanya cia arigitani cikiuga nĩ cinogete kũhenio nĩ thirikari cia kaunti na gũtwarwo gĩthiũrũrĩ gwakinya nĩ kũheo kandarathi cia gũtũũra. Walisema na mwaka wa 2022 na mwaka 2023 waka-advise kwamba waweko katika kandarasi za kudumu. Council of Governors wakasimama kinyume na hiyo kwamba wamekutana kwa ile kitu wanaito Intergovernmental Summit ya 2023 wakabadilisha. Uwezi kuwa kwenye serikali alafu wewe rais anatoa amri na wewe uwezi kutimiza hiyo amri. UHC workers ni wako na haki ya kikatiba. Oho no marateta makiuga kuri na kaunti kiheri kuria arigitani aya matambatagĩrio ikero cia wĩra no mokĩrĩire ũtongoria wa kaunti ingĩ makiuga uri na mũtugo wa kunyanya na nyingĩ kunyarara na kwagira kĩene maabitha a ũgima wa mwĩrĩ. We have sung this song for a very long time and they are not listening to us. When we call for promotion of our members, the Council of Governors cites lacks of fund. Maugĩte kĩrĩa kĩmararakĩte mũno nĩ kuona kanjũ ya magavana ikihana tarĩ kũmogita ithenya-inĩ rĩa gwethera kĩhonia ndũgamano ĩno. Tumedunishwa kwa kaunti na hawajataka kutekeza majukumu yao, na kila mara tumeona wakipinga kila kitu ambacho kinatakiwa kumotivate ama kutupatia motisha ya kufanya kazi kama hudumu wa afya. And we want to remind them, the governors in this country, that the money collected in this country as taxes should be able to offer quality health care to Kenyans. We are calling upon the Council of Governors to respect healthcare workers. We are not even telling you to give us a standing ovation, no. Just respect healthcare workers for the delicate services that they actually deliver. Arigitani aya rĩu makĩruta mũkana wa thikũ 21 makorwo mahingĩirio mendekithia mao. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Ngari Maria wa Mũigana. Health workers, viva! Viva!